Hello people, hello family, hello guys. Riu ona dimenya nikire kunjagiru ni kuga mbere. But it's yet another good morning. Kurigana na kuria uri, good afternoon, good evening. Kurigana kuria ukiri. Na ngakena muno ni Ngai kunjiga ndi muoyo na kuhe thayo na ngehoko na wewe na thayo na Mwathani akumenyereire o hamwe na maundu maria wikaga na family cianyu. It's my prayer ati Ngai ni amuikaritie muoyo na Ngai ni amutuite kiria mwiriragiria gutuika. No God uri uratuika, just hold on to faith. Eterera Ngai ni okaga etererwo na rucio rwaku ni rwega gukira muthenya wa umuthi. Ngakunyita ugeni o hindi ingi thiini wa video ino tuoka ngakunyita ugeni na ngaguthaitha we uta subscribe ite ugatuika part of our family ya JIJO official. Itikira tu subscribe, tikira ku like na ku share na ku comment. Gutiri comment tutonaga imwe ni irarakaga muno ni njoru na iria ingi cikirio njega, na most of them I want to congratulate you guys tondu na iria citari njega mu commentaga na wendo na ni positive nigetha tuhote gucenjia haha twikagona ha twikandukona Ngai witu amurathime na amwike wega. Na ngakuririkania muthenya wa umuthi turugamirirwo ni mukawa Idyllic Hotel ukoragwo haria off Committee Road o wakinya haria gate ya Jacaranda Gardens mwena uyu ungi mukiro uyu ungi ni mita 200 tu. Ugenda gukorwo na event yaku wina uhiki wina conference ugenda guka wina team building mugenda guka ta kambuni mena kiharo kinene muno na ni guthaka. Ugenda guka for a getaway ya weekend no uke na mutumia waku hihi kana girlfriend na boyfriend kana whatever twina nyumba cia gendi no ugiuke na nigetha ukigie na ihinda riega thiini wa mukawa uyu. Na irio ciao ni facirire muno na ikarorwo wega, koguo ni tuirio tuthaka muno na ni handu hega na hakirio faraini na ni hega. Ungienda guka guko namba ciao cia thimu ci hau kianda no witikire kwaraniria nao na nigetha mukihote kubangana. Ngakuririkania uhoro wa dina itu ya mweri 11 August na please ndenda kumwihoya tu tondu ni turacenjirie venue ni undu wa maundu mararemire kweherereka because of unavoidable circumstances. Ni turaremirwo ni kumeherera pio na koguo turahave gucenjia venue tutigakorwo mabwak toria turaritie tene kana toria turikoretwo tukiaria kahinda kanene tugakorwo o haria tuthiaga Bruce Springs Hotel ni tondu wa maundu matiganite na ndeto icio turakorirwo nacio at the last minute, koguo tutikirahotire guthie gucaria venue kundu kungi kunene na tugakigoca Ngai. Gutire kindu kingi gicenjetie, marihi maticenjetie, no ciringi 2,000 tu per person ni undu wa irio, entertainment na kindu gakinyua muthenya ucio. Gutire kindu kingi gicenjetie tiga tu o venue na dress code no area purple and white na ndetikia ni tugakorwo tukiri athaka muno na we hau no wende kuririkana mutumia umwe tu wa ndigwa because this ministry is basically for the widows na aria magitigitwo matari na andu akumarora. Ngai akihe murigo ucio wa kumakuira na nikio tuthondekaga dinner after every 3 months tugoka tugacemania tukarianira tukaria na this time tugakorwo tukiruguria CBO itu ni tondu ni kwenda mutumia ucio egire na kanyamu gake. Ni tukwenda tugie na project itu ithuene nigetha tuigire na kanyamu gaitu ati twina an income generating project iri turehagira kindu nigetha mutumia ucio ciana ciake itikaingatwo thukuru, matikage kwihumba, matikage gya kuria, matikage gya kuriha nyumba na turathi uguo tukinyukithitio ikinya ni Ngai na ndiretikia ni gutuika kirathimo onawe. Ungikoo wi hau no wende kurihira mutumia umwe itikira tu kunjariria na mbaca kwa itiri iracenjia. Ona mwi kambuni no menda guka gutwenderia migunda, no mwende guka gutwenderia services iria mukoragwo minacio because we are also working with the banks na ni turetikia ati Ngai ni egututua kiria eririirie gututua na ni ndakunyita ugeni muthenya ucio itikira guka. Ugienda kunjariria namba yakwa ni 0722278742 0722278742 ya Ngai witu agikurathime na agigwike wega. Na riu ni ndoka ni tondu wa ciuria iria mukoretwo mugituria nyingi muno na mutuikite kirathimo ni tondu
hindi ria tuoka haha mutitutikanagiria turi aiki ni mukoragwo mwina ithui na mugetikira gutwirorera wira uria turaruta no na ingi mafansi aitu tucokete gucemania nao mugatugeithia undu ucio ni uraigua wi mukenu Kate JIJO ngaigua ndakena na ndatika muno to mutitihutukaga witũ amũrathime na amwĩke wega na rĩu ciũria nyingĩ mũno tũrĩtio na tũgũcokia o ciũria o kĩrĩa twahota gũcokia tũgacokia na nĩ tũnotĩte atĩ maũndũ megiĩ family na maũndũ megiĩ irumi cia nyũmba na maũndũ megiĩ rũracio na maũndũ megiĩ ciana mũndũ aciarire na nĩ acokete akahika rĩngĩ kana ndahikĩte rĩngĩ na ciana nĩ igimarire maũndũ macio magakorwo mena ciũria nyingĩ mũno na nĩkĩo tũracoka o haha tuka insist na tukaria topic icio nigetha tuciarie at length kũringana na ciũria iria mũtũrĩtie na tondũ he kĩmwe tũrĩtio na tukageria gũgĩchambua nĩ tuoka rĩu nigetha tukiarie twĩ hamwe na nigetha ũndũ ũcio ũgĩkorwo wĩ wa kwagĩrĩra Bishop. Yes, Kate JIJO. Correct, we yo man. Acha tieho. Oko wena yo kaba kwaria. Nawe nambia muko hondi okaga. Utari mbia ngina kuri oke inaga. Titima. Takanguria kiuria. What is the capital city of Kenya? What is the capital city of Kenya? Mwalimu wa English ulisema siendi Bali. Siendi Bali. Hapa ni wapi nataka kujibu hii swali. The capital city of Kenya is Nairobi. No, second question. What is the capital city of love? The capital city of love. A country called love. Heart. Really? Not tears? No. No. The capital city of love. Heart. Really? Ando ane matwire niku. Bururi ucio witagwo wendo ri. Ndungiaga capital city niku. Okay. Niku. Mwalimu wa maths. Ulisema tuhesabu. Lakini kuna kitu hatukukwambia tumesema sorry. Tumekuwa tukikuuliza ulisema tutaenda wapi? Na sasa tumeenda lakini sasa tumesema sorry. Hii tumeshindwa unaweza kutueleza. The capital city of love. Tucokeria imitambo-inĩ. Niku. No rĩu no yona ona mũndũ gwĩtwo Suleiman. Ona tondũ ũragĩtũtindĩkĩrĩria Bishop. Na rĩu nĩ ũrakĩonia andũ ata rĩu ndakĩgwa mũno. Suleiman augire atĩrĩrĩ. Ndoĩ kũrĩa wendo umaga no na ndacokaga kũmenya ũthiaga kũ. Koguo rĩ taũni ĩrĩa yumire ndoĩ no na taũni ĩrĩa yathiĩ rĩ ndo anga Suleiman ndamenyire rĩ. Rĩu rĩ ciana iciaragwo na kĩ nĩ ngoro ĩ ciaraga ciana ciana gũciara rĩ nĩ kwa maũndũ maingĩ itiũkanaga nĩ wendo. Aca ciana nĩ kũrĩ product ya wendo. Yes, now you're coming. Nĩ kũrĩ product ikorwo ci cia wendo. Nĩ kũrĩ product rĩu mwacemania na kũu mũkĩrĩithia gĩthaka-inĩ. Nĩ kũrĩ nginya cia mbembe-inĩ na kũu ũkaringwo mũtego kauma na ihu. Wana ũcio rĩu ũngĩmũtua atĩ nĩ kũrĩ ciana cia rape. Nĩ kũrĩ ciana wathire gũcera anga kũndũ kasini cia ngaũ ona in fact ona ndũngĩciririkana mothi ũrĩa mahanaga. Ciana iciaragwo nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ matiganĩte tondũ ciendaga o timing tu macuhe. Koguo it's possible ndũciarĩtwo through the product of love. Yes. Nĩ andũ erĩ macemania rĩngĩ nĩ agũrũki makĩrana mangai-inĩ ndakwenda mangiũra nĩ ndakwenda. Ona amwe matiraga mũndũ nĩ ndakwenda. No kũringwo mũtego magakorwo macuhĩte makaoya kĩrĩa mekuoya. So nĩ kũrĩ ciana because korwo nĩ product ya wendo tu ĩciaraga ciana rĩ Bishop gũtingĩrĩ ciana cia rape. You're right. If it is ogone product tu ya wendo gũtingĩrĩ ciana cia rape. So it's impossible now kũmenya the capital city of love. Nĩ impossible. Ndũngĩmenya ĩnĩ. Tamaka ndũngĩmenya. Ndũngĩmenya. No na andũ aingĩ rĩ ũcio wĩtagwo wendo rĩ. No andũ aingĩ ihiko-inĩ. Matagĩikaranagia nĩ ũndũ wa wendo. Aca. Maikaranagia nĩ convenience. Yes. Convenience. Come with risk.
Yeah, they come with risk. Ona kuri mekete nginya uhiki no matiendaine. The fundamental thing in their marriage is not love. It's not love. Actually, that tells me marriage exists even without papers. Yes. Yes. Nä kå rä andå ta rä u hä ndä ä rä a kwagä a heho mä eri ya heho kå rä andå mahikanagia mweri wena makerana å kaheho nä ingä hire må no å gathiä gå cera å kaga gå coka rä u å kauma kå u mweri wa 11 heho yathira tondå kä rä a gä gå twarä te kå u nä warä kia ikia kiugo nä getha tå menye nä atä nä he gä tå mi kä rä a gä atå ma ngwä re å guo na nä ndamenya gä tå mi kä u tondå kä å ria kä rä a kä mbere itå nä kä å ria kä ritå somehow no ti kä ritå ngai nä egå tå ma tå hote gå cokia kä å ria kä u kä å ria gä kä rä ndärerirwo nä må ndå na nderwo nä ndä rakå hå rire thimå immediately kä å ria gä kä ndä rerirwo atä rä rä mwanake rä Akoja nä mwanake we wakå rä a å gä thindä ti no nginya å korwo update te kandi ya NHIF kona stretcher yaku bagi na namba cia emergency akahikia mutumia kana nä arenda actually ndamå hikä tie nä ndå gå magä te na må irä tu å yå ndamå hithire ndä na ciana ici cia tå hä haya nä arenda gå thiä kå må gå ra kũringana na culture yanyu rĩ nĩgetha ũgĩtuĩke mũtumia wakwa rĩ nĩ ndenda gũthiĩ gũkũgũra no kũrĩa ndenda gũthiĩ gũkũgũra rĩ baba wanyu rĩ wa mũirĩtu rĩ nĩ mũtungatĩri nena mami wao hau mbere mũno mũtungatĩri nĩ mũtungatĩri is a man of God. Do we call them pastors or man of God? They are men of God nä må tungatä ri kana nä pastor reke tå kiuge ka reverend whatever he is na ndahikä tie nyina ndagå rä te nyina no nyita ndagå rä te nyina må ciari wa mwana å rä kå wa må tumia wä na ciana igä rä no nä agä ire na kampango ya kando na agä karacä ria no cio rä njä tä kä ria tu njuge no tungatĩri ng'ombe ndũngĩtiga mũtumia waku ũtamũgũrĩte ũthiĩ ũkagũre mũpango wa kando no ũyũ nowe mũikaraga nake na nĩwe mũciarĩte nake ciana rĩu ararigwo atĩrĩrĩ nĩ na kũngwambĩrĩria nĩ mũtumia ũyũ ngũtiga nĩ atĩa ngwĩka na kĩũria gĩkĩ tondũ nĩ kĩritũ rĩ ndũgeithie andũ aya ũthiĩte ũguo haleluya mwathani arogocwo njĩtagwo Bishop Shammah karibu sana nĩ wiki ĩngĩ njega Ngai atũtĩa na atũrathima rĩu gũkũ no kuo ngĩona maũndũ ta maya maũndũ marĩa mekĩriga gũkĩra gĩko gĩa taurũ nĩ tũgũcokia tondũ tũtirĩ andũ akĩĩgu o hĩgĩrĩru we no symbols rĩu rĩ karibu tũkauka kaga thimbo we mũndũ wanjogothete indo imwe ngĩmwe thiĩ na kũu thimbo ĩno rĩu rĩ ndaingatĩte wambe ũmenye wega mũndũ ũngĩ ndaingatĩte mũtumia marĩ onake kũ nĩwe nyina wa ciana ici ciake no rĩu thĩna mũnene nĩ atĩrĩrĩ Bishop nĩ ngũriganĩirwo nĩ gũkwĩra hau arenda ainivũvũ maũndũ-inĩ mo na nĩ arenda nĩwe ũrenda kũka kũreherwo rũracio no ndaracĩirie nyina wa ciana ici no nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ aracĩtie how about that gũtirĩ ũritũ kũrĩ ũndũ na hĩ rĩu tũrenda hĩ Nĩ tuonete tũrenda hĩ nĩ rwathiĩ tũcira twĩho athuri mau macoketie moko na thutha ũguo ĩndĩ ĩyo makoragwo nĩ hĩ rĩu tũrenda hĩ rĩu rĩ andũ aingĩ rĩ nĩ ũgũkorwo methata cia ũhoro wa ma rĩ mathakagĩra ngita igũrũ wa kabũri haha mĩtambo-inĩ na rwĩmbo rũrĩa rũrainwo nĩ rwa kĩhĩndĩ mamenya rwĩmbo rũrĩ kũraina rĩu rĩ yaciara nĩ kuga uga atĩ andũ mathakagĩra ngita kaburi-inĩ he handũ ndĩreroreire mũirĩtu ũraruta wĩra mocarĩ makĩruta mĩĩrĩ kana ko mũndũ nĩ ũrathiĩ kuonwo rĩ mambaga kũnoko rĩu maranokera ũcio wĩ hau thĩiniĩ na atĩ no etĩkĩre kũhingũra
kana arege kuhingura. Very sad. No etikire kana arege. You are not supposed to get into someone's bedroom just like that. They are toro tioke uguo urenda guka. Respect. Ukafuri ndiri no gitara ina. Uraria ma. Yes. Tondu riri. Gukua ri to gukua tugagurika. Yes. Andu aingi thamiri ciao ni ciakuire tene. Na nä ndä rahå thä ra rä twa thata cia å horo wa ma må gä kå no ugire må gonda må kå rå nä å rä å matho na gå tithiaga å guo rä u å cio ato enja na mambere na ya kå heheana mambere na tugaga atä rä na gä thå ngå when you are making mistake now and then and nobody is correcting you, it doesn't mean that you are perfect. It means you are beyond repair. We ureka mahitia ugeka mahitia no ti mundu urakwira ni urahitia ti kuga we sawa ni unite mihaka wanjira mundu ni pastor ritwa riri ndagirwo gukorwo nario for the first place gutire muhunjia wagirirwo gukorwo ekite giko ta kiu irio wira itu ni gucokaniriria. Yes. Na corona wanjira ni muthuri no understand to riu muthuri ni ahetwo ni mutungatiri na niwe ithe wa ciana ici na kuria tungatiri methina ukahuthira title iyo riu ku intimidate na gwikira andu guoya ati we ni uyu horo wa Ngai na ndubataraga kwirwo ona Ngai aikaraga muhuko tuthanduragirwo Ngai ndabataraga kwirwo ona andu aria atongoragia marionaga thina mugitongorio ni mundu wa muthemba tocio ono nginyarara unyarare atia mutumia giko kiwekite wa mbere ni kiuru tondu wagirirwo ni kuraciria mutumia uyu riu unyararite andu wao ukanyarara ciana ciaku na nduri na kirathimo mungikona kio kiria wina kio ni uthegere tondu kanyamaga getagwo thegere gakienda kuria uki gathuragiria njuki ika faint ohana tia gas koya maguri literally kahora njuki tia gas siga tumumane hindi ya maandamano ko ni kuronekire tuthegere tuigana ona tuitwo kundu kibira twiri andu acio mati karerichire ne tu tukiagirwo ni gwetho andu angi handu gugikua ri handu atia gas tuthegere komene iki kiroraga njuki koya ifeintaga no ni irie giukira no riu karite ini ugathegere gaka ri karenda kaini vovo maundu mothe to ni biological idio na karakiuga mwagiru ni kunjira niko karabanga gitaga thuri ari angi riu giki nikio gigutuma njuge giki ni guikia gikuo ndahi ukoya ndahi ugaikio guo gatahirira kaminjeria ciana ate wanjira mwanake uyu acebanitie na muiritu wina iheichi igire na akamwenda iniwe akamwenda tu agwithurira ndiri gorwe ni hari kirionete na tikuga ne yahititie nikio ndamba gukuria kiuria capital city ya wendo itura riu ritagwo wendo ndingiaka capital city ni iriku ni ngoro na niyo mutitu kamutitu riu muthuri mundurume tocio aikarite uguo etereire kwina ageni kae micii ni ceragwo ageni magoka aheo tuindo na ndagurite nyina andu matithakaga akigurite uri ungi mpango kando koguo no agikite uri agiru ni gwika gikuyu niwe ihe no ithake thenema njega ukira ya kukumbagia ihetwo time wandirikania hindi twathia kuya igwa na gukundwa ci tukoherera ngui mutingoe kamioherera kigwa ugathie murimo uri ukamita ikaguthuka kigwa kaune ene maro matirona
Mwariaga ndu. Twariaga Nĩ mũtingo mwera kana nĩ rũrigi? Twohe rũrigi tũkoherera ngui haha. Njohero. Rũgũtuĩka. No ĩni rwa ikongo. Oherere njohero ngui. Ya gũthũka ngui ĩyo ndwĩkĩgwa nĩ kĩunĩka. Ĩgacomoka. Nikĩo ndĩrakwĩra ihĩ ĩno ithake thenema njega. Ingĩheo time ũkĩra yo hĩndĩ. Niĩ ndĩkĩhĩnda akĩhaicaga mũtĩ igũrũ ngathugumĩra ihĩ rĩngĩ. Ngacira nĩ Ngai ũrauria mbura. Gĩtikwenda nĩ ũhĩ. Itarĩ. Itoĩ kana wĩ igũrũ. Ndũĩ wĩ igũrũ rĩu ndũĩ nĩ ũrauga rĩu hĩndĩ ĩyo. Nĩ Ngai ũrauria mbura nĩkĩo ũrathugumĩra. Ndũĩ nĩ ũhĩ. Ndũgweterera mũthiĩ ũrĩmwo. Ndũĩ oko kwĩ mũndũ wakenire nĩ Abrahamu kũrua nĩ Sara. Muntu kĩhĩ nĩ arĩ gĩko kĩingĩ mũno. Gĩko nginya kĩa mũtwe tondũ ndirikanaga tũihĩ. Ona ihĩ itagĩthambaga. Itithambaga. Ti pati ĩmwe ya mũtũrĩre. Nĩ twathikũragia ngui nguo. Ũgathikũria ngui nguo. Andũ manyitĩte maniũrũ nawe ũkanyita maku. Makena makenungĩrĩrwo. Ndũĩ nĩ ũhĩ. Ũngĩona mũndũ ũthikũragia maũndũ marĩa mabuthu. Mũndũ wĩna spirit ya sadist. Arenda ũtũũre ũrakarĩte ndakenda ũkene. And that's why mũtũrĩre ũyũ rĩ, there comes a time ũkeita kamũcemanio, and of course ũkegeithia, na ũgeta committee ya ngoro yaku, ũkeyũria wĩ waũ. No kohe mũndũ ũkĩte na ndarĩ kaũndũ kega aragwĩciria ũkamũria wanyuma kũ? We wanyuma kũ? Tondũ rĩu rĩ, no wandwarithia kĩũndũ kĩho kĩngĩnyonia ndirĩ bata wa gũtũũra. Ũkanyita kĩti. Rĩu maũndũ mamwe twĩkaga andũ ona ti cia utani. It's inhuman. Either you cannot say you are a biological father wĩna mitugo ĩtaraereweka, wakĩrwo nĩ ndigiri ciarĩ muru tondũ ndigiri ciarĩ muru ũngĩkuithia nyina mũrigo na ũkuithie mwana ĩkomaga thĩ ĩkauga ndĩkwenda ũrimũ. Ona no ũkue. See that? Na mũndũ mũgĩ aikagia maitho kabere. Ũhoro ũyũ ũreka rĩ, nĩ ũgũkũrĩa na ũrĩe family yaku. This comes in my mind. Ũngĩkahikia mũtumia oke aherithie ciana ciaku, twĩtaga step mother, oke aherithie ciana ciaku gakora ciana ciake igoka igwĩte irima. Kanyita. Never become a reason ya maithori ma mũndũ. You're right. Mũndũ agĩturia maru ũguo tondũ ndarĩ kũndũ angĩgũtwara, wĩ mũthuri we nĩwe ngavana nĩwe ugaga, ndarĩ ũndũ angĩgwĩka na nĩwe ugaga. Igũrũ rĩtikirĩte. Ngai nĩ atua cira na kĩhoto. Na he mũthenya ndĩraumaga kũhunjia, mwanake ũmwe rĩ araigua ndahunjia ũhoro wa njohi. Na nĩ arokire na aranuma. Ciugo aranjikĩirie ũguo, ndĩramũrora, ndagĩka mũico arahoya mbia. Ndĩramwĩra rĩu we ona korwo ndĩnacio ndingĩkũhe tondũ nĩ wanjarĩria ũru. Na rĩu na ndigũkũhoera, no nĩ ngũhoya ũhũrwo ũcemanie na kĩũndũ gĩkũhũre ũndirikane. Mũthenya wa ira ngĩthiĩ redio thiarĩ mũru rĩ, ndĩramuona nyitĩtwo agekĩrwo macegera nĩ AP. Ndĩ ngari-inĩ yakwa ndĩracurwo kahora, anjia gũthekia. Rĩu rĩ, mĩtheko ya kwenda gũteithũrwo. Ya kwenda gũteithũrwo. Na rĩu anyitĩtwo mwena ũyũ nĩ AP, mwena ũyũ ndĩracurwo ndĩramũria we, na ndirakwĩrire nĩ ũgũcemania na ũndũ ũbatare andũ a Ngai. Aroya moko igũrũ auga ndĩmũhoere. Ndirathaitha AP ndehere mwanake ũcio. Ararehwo na ndinuma ngari-inĩ, ndiramũgũtha hĩ igĩrĩ cia ng'ong'o. 1, 2. Arandora. A real story. We harĩa hendagĩrio mbũri. Ndamwĩra nĩ ũguo thiĩ. No gĩhakiri. Ndĩraria ciugo icio ciumĩte ngoro-inĩ yakwa. Ndinamũhoera. But I made sure I slapped him. Ruo rũrĩa atigire hau athinĩkania ndĩramũgũtha.
uramucokeria ndamucokeria na ndira make sure naigua ruo tondu arokire ariwe atietu turu ni mahoya atiri mutu ndimurathime ndimuhoere mundu ndarathime na rarathimo niguo arekio ni thigari mucheji tikirathimwe na bata riu muthigari ucio arorajira kwa hivyo bishop uyu mutu namjua ndauga patie ni adabu kidogo mwachilie Nahum chapter 1 verse 3 Maandiko magwa Nahum no ria thutha jathikite thutha uyu tathie Nahum athuri ni maiguithitie atumia ruo Nahum is it chapter 1 verse 3 Nahum chapter 1 verse number 3 yes Nahum 1 chapter 1 verse number 3 the Bible says the Lord is slow to anger but great in power the Lord will not leave the guilty unpunished his way is in the whirlwind and the storm and clouds are the dust of his feet. God will never acquaint the wicked. He is slow to anger. Tathoma iyo riu ithatu. Haya Nahumu imwe ithatu. Jehova ndahiũaga kũrakara na nĩ arĩ hinya mũnene. Jehova ndakaga kũherithia mũndũ mwaganu. Njĩra yake ĩrĩ thĩinĩ wa rũhuho rũnene na thĩinĩ wa kĩhuhũkanio. Matu namo nĩ rũkũngũ rwa makinya make. Yes. Riu ndirarĩria andũ to mũthuri ũyũ mũndũ wetereire kũreherwo indo nĩ ciana ũrĩe na ndwarerire nĩ ũmonetie example njũru. Actually kiti JIJO kuma ngoro yakwa gĩtina kĩheo kĩrĩa ũngĩhe ciana ciaku ti thaka ti mĩgũnda nĩ gũcirera nĩ kwenda mamu wao. You understand this? The golden gift that you can give to your children as an inheritance is not property, it is loving their mother. Wow. When you love their mother, that is the best gift. Ndũngĩũraga nyina wa ciana ucoke utigire ciana ithaka. Alright? Nawe mutumia ukiheo kĩrĩa ũngĩhe ciana ciaku kĩa goro na gĩa gũtũra nĩ kwĩnyihiria ithe wa ciana ciaku na kũmũtĩa. So maũndũ maya maronania kenyararano kĩigũrũ mũno na gweterera mũndũ ũgũthũire no atĩ nĩ agakwenda no ta gweterera meri kĩharo-inĩ kĩa ndege naguo no iriũka. Loud speaker cikanĩrĩra ikauga meri nĩ ĩroka ĩkũgera kũ. The Great Caribbean ĩkũgera umetere athii othe ya Great Caribbean. Yes. Na Jomo Kenyatta. You know Jomo Kenyatta is a landlocked country. It's a landlocked country. Port. Shitagwo landlocked. No, shitagwo dry sea. Shitagwo dry. Gutiri no to niraigwa hena sea wekete kiria ringa fo gutho mohoro wa dry port. Okay, ciria negoka. It will not come. Mundu uguthuire ono keina dashi mai-ini auga ni uramugũrũkĩria rũkũngũ nĩ agũthũire. Ciana rĩ they are innocent nĩ irenda kĩrathimo no gwĩ kũndũ tangĩheo kĩrathimo. Kiti JIJO hinga itirangaga maraka. Maraka nĩ mahuti marĩa makoragwo magwĩte ma mĩtĩ tondu cia kũbakũbia nĩ igwĩkata nĩ kũiguo ndĩa nyama nĩcio ithiaga ũtukũ. Nĩnyita nĩ ikuo ndĩrarũmanĩrĩria na Thimo 26 verse 2 ĩrauga kĩrumi gĩtarĩ na gĩtũmi gĩtingĩkũnyita. Korwo ndorio na gĩtĩo kĩnene mũno na kwĩnyihia kũnene mwanake ũyũ nĩ atiga gũthĩnio nĩ kũracĩria mũirĩtu ũyũ. Okorwo ena indo cia kũmũramũrwo rĩ tondu haha hena gĩko na gĩko gĩkĩ gĩtathondeketwo hatiũka wega
Na thina uri affect ciana ciake iria meguciara tici riu haha ni kiria kiracerio ni wonje tondu ugu judgment ino ya kuria kiagararu tondu riu kiagararu gikuingira straight ni woya tondu riu kwanza tuthee tutu ni tutwikiraga ngobia cia godfather na mukwanjo na tikuga wina godfather ati wi muthuri mwa bata ngamini oikarite hau tamburukitie mukwanjo uguo ta thuri ana guku Nigeria metagwo ibo oga ametagwo oga umbikage statement Oga Matthews ona gutwika thoni cia rume ikoragwo thutha igoti. You should be ashamed of yourself. Kiria utatungatite ungiria ona no giguite. Riu njuri atiriri gacungwa gaka ke nyumba kugetereire indu ikareho mari na baby ino wandirikania rugano rungi andu merega kuma haha magathirira magathie nginya Meru. Nyina wa mutumia wa muiritu ndariho no gwacaririo ni gutwikaga atiriri indo ingitwaro kwe muiritu uyu niwe nyina uria munini no ni gacungwa gaithe gatwarirwo mwati na harika gakioya indo icio ciothe gakioya no muru wa nyina na the real mother ari muoyo. Riu nigo macokire kumenya indo kuria ciatwarirwo tiko kwagiriire. Oh my god, na ni ciarirwo na ikirongorerio ndu fulani. Ciana ici ciahitukira tumaundu fane riu ni makibanga riu ningiregetha mathi kwe mama wao nigetha matware indo na nikio ni wega kuragia utanatonya thiini wondu uragia waigua hena njiriri uria tondu andu aria twina umuthi ni akoroku matire na bata na uhoro wa rucio rwaku. Twina andu mararia ciana ciao mena ngaragu na amwe ti ngaragu ni urimu menaguo toria kwageire ngaragu kuria Samaria andu makiria maima ndutura atumia mariho eri ndiwe kana gutega matagaga no ngithikiria rugano rono rukuiguithia kieha makira na riu ri tukwamba kuria kana gako ni turuge ciana turuge kwasa gutiari nginya maguta marugire tubukisha maho na tondu woni we jaciri mutumia wake uheitha gake koguo rucio gutire karario oyo akiuga ngano njithi okwa muthamaki bene handadi gutiathio gwa cibo kwathio kwe muthamaki mutumia uyu agithia kiona kihoto giake haki yetu maandamano ti hindi yanjiriria mauga I have a petition oyo turarire ciana turarikanira twarikia tukuria gake we ona he muthamaki ndetwendro na tinjaga muthamaki athikiriria ndeto icio mandiko makauga agitembũranga nguo akiuria mutumia uyu angikorwo Ngai ndangiguteithia ri ningiguteithia ati Jehova we mwene areciria ndeto icio araheana tari ndeto cina ungai no ciuritwo ni ngoma. Riu muthuri uyu no athitura no riu ri muthamaki ni atuire kario gaka kangi rugano tutikora kurikia tondu riu ndatuire. You know the story what went wrong, what went for the what wikire kana kugati nyo maita mere how wachira biu aya no ko gaka karia mathire gatinanio ini you see kai oh yeah but the real mother said no kende muonage kaya ture muonde ko gaka nika muthamaki nika uria maugite atiriri Solomon uyu ungi ni uria marire ni kwari na ngaragu njuru makiria kauga ngana tutiritwo uria gwathire thutha no ni ndecira no guo gwathire tu ni twire niko tugano igire parallel but it also wanted ni andi muthamaki ngimwira thimu karuge kau kangi karuge itondu riri athamaki ni makoragio ndeto funny cio ni ndeto funny ai korwo Ngai ndangimuteithia ri ni ngumuteithia nake yake hakinene actually no ruthi yatiriri to ruthi ni wa First King chapter 4 niko riotho ibukure ndire Ngai gutondu karuge imuruga amunengere athigai hindi ya muthamaki Ben-Hadad riri jeshi cioka gutaha itura andora mare na mango makorererwo kuu Ngai amplify mithiire yao
na kimundu kio ari kuu gietua nikio kiugaga giatumitwo kwanza kwa ndungata yake tondu muthamaki Ben-Hadad ni arakarire riu blame ino ikianjia guikirio ahunjia munabii wetagwo Elija Elija gwatuikire ni mutu wake urendekana tondu ni aregete guteithura mbara ino ni mukuru fulani athuri aria mendete Elija makihinga nyumba jeshi igiuka matiahotire kumukinyira munabii akiratha akiuga rurukite mutu kauma cekeri igiri and by the way gasi ni raguire gasi ni ndio ira kwa ndithirite kahinda keho ndigathire narua ni raguire ndio kwi Ngai hau ni twanjia ona mutu riu ri abebe to iragikura na wa githuri kiugire atiriri onengire ya micumari gutingihoteka tituciura it's not workable ndungata no ndukaria ndugekira ngime okanua we ni ukerorera no ndukaria riu riria kwagire buthi after andu amari na mangwana matigeirwo indo ni jeshi mithugwite na indo ciothe gukigia buthi ti andu mabangithio raini nigetha mundu agie share na marabangithio ni cionje andu aya cionje ni ciahonire iria na igithiira na indo nyingi muno rimwe andu na matiko mari arwaru ni ngaragu mahona magathi revival yari na muno hatire handu hangi metagwo mari na mago now mokite mabangithitio raini magitua mekwa uria wabangithagia waheana direction andu baugite gutingihoteka niwe wabangithagia etwite niwe minister wa special program arangiriirio iguru na iguru riticiakae neoneire no ndarire ndwitigire gwoko kwa Ngai gukiruta wira twagweta uhoro ucio nigetha riri andu mamenye atiri Ngai ekuo na Ngai ndahiuhaga guciriria na gutwira andu aria aganu na tikuga Ngai ndari kuo rimwe Ngai ni aroragira tori ariwa ta mweri wiroragirwo winja akona urimu uyu winaguo na nikio wonaga kit kuri arume qualified makoro na mitoka mundu thukumiti akagia bia ni agirwo ukona mutoka no Ngai akamekio mundu ucio ndekugia ngari ni opusi uri naguo akagarara akanengere mutungatiri to mutungatiri ni accommodate ngoro thinikanie o toria erikana agararirwo tondu ni angeteithuranire mbara ino ya Penina na Hana no Hana arorire Hana wa Fanueli arorire akiona uyu tuthii na wira nake ndaradeithia kinyururi giki rire nyumba ya Ngai akira Eli rurorie naru nyambararitie ruhia koro wanjigwa uhekanaga kahi ara konjera ndungata goko gugiciarwo Samueli na ni munabii ndungata yatigirwo guo hari kindu yonire if you are a wicked man ni urionagira andu makirathimwo ukarigwo what is happening you understand this utugi wa Ngai uiganagira kuria kuhinyaru na kiria gigiaku ona andu manginyitana moko no gigatuika giaku mwanaki uyu urenda guthii kuracia arenda kumassage ngoro ya mutumia wake kwao ni kuri mitugo iyo ya gutia tondu kuri family thiini wao matietikitie uhoro wa gutia athoni ndikauremi gakoragwo kuu matiera nduraga mwanake uyu nionania wendo munene muno kuhikia mundu wina ciana ici kwaza ciaihi na ndinaigua tari children's home ahingurite ni wendo ni uhumbagira mahitia na mehia you see that riu no ugire rwa kuregeria wiciria ni rwa kuregeria ugire rwa kunyitia tondu indo icio wina cio watwara muthio uyu ni wokamukira tondu we ithe wa muiritu na kirio ku mucio ucio kuria gugoku riu no kone gugathio to tutingimarugamia iyo niyo itagwo that movie movie view ya bunwathi Konitha muthuri ucio gakwe humbite nguo muthemba u condry kaingi ona akigurirwo no ya thuti baba kiri nginya to nginya akigurirwo ya material ya gitego ciria aca no njega aikaire uguo riu ero indo mwana ni ndamurerire na thina riu ni ingimwa device akorwo na thuti ya mathiko to riu ucio ti uthoni
ucio ti uthoni. There's something bad that will follow him. Uhoro uyu urona athuri undu ucio ri ukuboro muthuri uyu kana uyu uroka kuhikania ona muthuri na riu urahikania ciana ciake nicio ikuria thina. Ndwini kuri andu o maiguaga ruracio matimenya ni gitu kiu indo ukoroku wiho. Riria mwore wa maitu gwatuikire ni akundehere ruracio tone ni riu njikarire magutari. My sister ndiko ndi mundu ndihene ni njikarire giti. Wow. Mami ndakiguritwo na mutumia utaguritwo ndagoragwo. Ni guthie kwao riu maithe matikire kuo ni mama ukamatwarira kanyamu makohe kirathimo. Riu indo tinie ngukireherwo. No undu ucio ni watumire njarie Ngai muno. Toto kwamukira. Aro maoka ukorwo ni thina moka kunjigirira. Ngimarathima ni ndacaritie Ngai nditigithukanie. And actually ingitara maundu macio mothe the process ni mahia. Ingigutarira no nguonie ni mahia. Reke nguhe ithabu ihuthu. Andu ni moka ni manengere 30,000 twi hamwe. Mutungaturi ura ukire ne ngumuhe tithe ya 30,000 iti atigora 27. Haya. My brother ri ne ngumuhe 5 ciatigara cigana 22. O mbeca icio ri tara iria ndahuthirite guthie kuona aniko heri 10 na misirini asinge hau ciaga shopping tondu githio kumwona ona tata ni ukienda gacukari heri 15 heri 15 watigaria nake thiini wa 22 minus 15 watigaria 7 thiini wa 7 ile nende na mutumia and of course na ciana iria tugithiete nacio tugene igiri tondu mami yake ri hau ningo mugotha o mundu ngiri ciatigara ke ni mathabu macio ndenda gukuonia ciatigara ke ciuma mugwanja 3 ciatigara 4 mami wanyu riu mami uriu ndariho riu tondu nigetha ndimuhe ni my daughter o mundu ngiri at lower side ciatigara ke 3 ndinathie maguru ne ngwikirite ngari maguta 5,000 mwana wanjia kuhia riu already uhite 2 so already uhite na ndakuhe mathabu macio nguonie mundu ndagethunure ati we niwe woka kwamukira no wikore we on instead of receiving end we side ya mahia. But what you have given these people kirathimo ona we ni waruta igongona nona na koguo andu matige kuona ruracio as a commercial as a monetary gain tondu yo ti biashara nigitio kiu na gwika maundu thiini wa utheri tondu andu angi mareka maundu ta ciana hide and seek kuhithanira umejifichiwa jifichio aya kuguthukira endimaini na kio ndakwira nyamu ndiyani nicio ithiaga utuku riu ndumeno ingiehera and gutuike muthuri ni ekuhera nona etikire kuhera nigetha ciana ici cioke ikirehe indo nyina uyu mukuru ono kwa maundu ni mahitanite ciumaga uthoni uyu igathie uthoni uyu ungi indo ciagirirwo cioke igaka gathe gatikahutio na tene cithie kwa nyina wa mutumia uriku ciumaga uthoni uyu uthoni uyu cirorere tu na maitho iyo cirorere igithie wahetia woe urie tiga kuria gucioyo urare nacio kiu gikuo. What? Yes. Ucio ni thina wa biu toni ni waraririria gikuo gwaku. Yes. Oh my God. Wanyita horocio na onoria gacungwa ndari na munyaka tondu the legal ground ithiaga uguo kirumi kiu giothe githiaga gicaragia no wahusika wathori ndukoragwo ui kindu gitagwo ignorance ati ndiroi I didn't know watho ni ugukuoha
na nikuo ni wega ungimenya he handu hena nduma hena crooked hatathondeketwo ni wega guthondeka. The prudent way would be muthuri umanyitane na mutumia mukuru nyina wa ciana ici itari iroka mambe mathie kwa mutumia. The mistake was done. Na merane ni manetwaki kire ni marakara maimata ni matinungaga ni tuthie kwanyu mathie mathondekio mahworohio horo ucio before mareheirwo kindu. No tondu andu aingi matikwenda kuigua ndeto icio ri, sometimes nginya ni kunyarara na kuira ri akorwo aciari a mutumia matire muoyo aria matigarete ni brothers matiratamburwo na matire kanyamu ni ona ni turitagwo kundu tukarega guthie riu kundu ta kuu oiguite kwina history teo wenda guthie kuria kuu. Sorry Asha na still umenya atiriri riu andu tacio ni very cunning tondu mutungatiri uyu thiini wa muturire wake no nginya gukorwo ni aria areherwo such cases in his life. How do you expect wareherwo kesi teo wabici gwaku na we wina thina o ucio niguo winaguo ona andu angai ukwaga kumahitithia niki kumahitithia biu ndigu ciorite biu kwanza from the word go mutungatiri gukorwo ehakite, that is total contamination. Withunurage wina atumia eri whatever ka mutumia ni akuhetirie you are not justified. Wagirwo withdraw wambe utigane no hunjia manyita no ni kuri self proclaimed preachers meitaga matakoragwo moi erionete na nyaigi muno ati gote mutumia lot of them gote mutumia icinora nicio guikara ta ngoma icinora nicio na ni waya magithetie nginya kihonoko mucamu ati mundu wana kuu njara oria atiriri riu ni mapasta mana kumunjiragira tondu ni waya magithiria andu mucamu ni waya mararehera andu gikuũ thiini wa nyumba ciao. Ni twikaga atiriri twina Bible study na ciana ciakwa na mutumia na rimwe ni hotekaga muno ngamathaitha ngamera ni muonaga tangathi kwa Ngai. I ask my children because they are so candid with me, makaja daddy unaenda lakini hii itakukosesha daddy unakasirika sana. They have told me several times Tony KTJIJO ndare wakorakara God has dealt with me. Makacoka ninge makera nyina riu hau ngakode ngecelebrate iyo unafanyanga hii itakufanya ungienda kumenya kana ugathi kwa Ngai ura celebrate tondu mugakorwo nake kuria no ndwe riu ni ndona riu Tony nyike ndirahandwo ni arahandwo gwituke ati ni gwiko mundu ora ingigithie kugwa saitani ona mwendwa wakwa igatuika runiri mundu a celebrate gadiriri mundu a celebrate gire mwendwa wake akihandwo ona keria gukenereire. But my point was kwenda kumenya kana ugathi kwa Ngai ti kanitha ni ciana ciaku nyumba yaku makwiroragĩra makona uikara ta ngoma kana wekaga because we pretend mbere ya andu no muci maundu maria twikaga. You meet some people hemunjo mwerega kuhurira thimu na guku pwani muka ararira thimu ini akanjira uria orite to muthuri wake no muhunjia bado na riu muhunjia uyu uri nderagwo na ni atharitie agatharia agatharurukia agatharia biu mutharirie wiho mutharirie we iguru nginya ukarigwo aratharia kena inyo uriku wa gutharia na maticiaraga the thing is maticiaraga no riu ri muthuri uyu riu muthariria wa muthemba ucio riu rugano rurutaga riri rugano ruguka riri KTJIJO na tinde to ciene ndenda kwaria no ni ndaiguire rugano ru no ndiruhuthire tondu rugano ruguka atiriri mutumia ni anjira ngimwira ni ugucoka mucii ni ukuruta igongona ria kuhera tondu ucio no muthuri waku na akiruta igongona ria ciringi 500 thiini wa 500 ri muthuri ni amuikeirie 150 no mbeca 150 ni ciaturire muthuri ucio muno akihurira thimu akinjira ndirirwo njarie nawe mundu wa Ngai na ndikona na ni nyendete muno kuruta igongona ona he handu ndathire ngiruta igongona ria ciringi 200 miaka iri mithiru raigwa mundu ucio ruta magongona mana maya taizo soma wararuti riu rugano rugukara no akigethagwo icio rugano rugukira ha KTJIJO rugukira ha ngimuria muthuri
Riu ri thina waku ndindikirirwo ni kuhera toko ni ndikuhera na nguhoere akenjuria mutumia akwirire ni kinjikite anjirire ni gutharia akigoroka anjiri mutu rihiria gutharia no ritume andu mendeine matigane yani we ndoi no kandidathi ndi muriu yani ni muhunjia utoe gutharia no gutharia tharirie no gutharia tu rihiria gutharia no ritume mutumia ore o gutharia tu ni gutharia tu yani aturithi atharitie ndarierwo ni mundu ni gikuo arona rihia rinene no kandidathi ndi murevi I'm telling you yani ngiona mundu ucio ethi kuraihu muno agacoka gakinya handu agathioma thiomi cia mundu muraka Julia ni agenjiria ni ngwamba tari gacukathi thiomi cia ngoma ndagika mucio ni uranjiria atia delete namba yake ndikamige thimu-ini yakwa na njoke ndikaririe mutumia wake ndikamwaririe weke atia onkite kunjambia kuri we ati ni tharitie gutharia no gutume mundu mucio andu manatigana ni undu wa gutharia na kari muhunjia wa muthemba uriku riu ucio niwe muhunjia turari uhoro wake tondu angiko nginya na thiomi cia Ngai no mutheru ni wake na acoka akanjira atiriri ndarenda njarie akanjira ona aratigirie hanini kuitiririo maguta atuike reverend ni bishop wa orakwire that's the case riu kanjira na tondu ni recordete miario ni ngukuhe ni ukumaka kids kumaka muno I recorded ria ndaiguire ni upusi ni ndarecordire koguo ri ndanaga kwamurwo tondu tigitharia ni gukua kwa bishop 86 na muhunjia mushirika wothe wi rungu rwa mutungatiri wa githemba ta kiu no mutharia nake tondu aitagiririo maguta exactly na giko giki gititumaga mundu athereme Magai. You know some of the financial breakthrough because purpose yaku ya guthi gucokia ngatho ya guthi kuhoya kirathimo kuri aciari niki nigetha maundu maku magirire wa Efeso 3:2 irauga inywe ciana te yathikagire Yesu mwithini wa mwathani nigetha mutura macuko maraya na maundu manyu magirire purpose ya mathire makanju ri wacoka mucii no riu kuria wacoka mucii wakora giko tondu kindu giothe gikuite ri kigucagiriria giko riu ha turaririria muthuri ritwa riake no ukorwo etagwo Kamau ria kubatithio ni giko Kamau giko wow chief ti chafu ni chief giko nginya ngari cia kiria cia kanju ingioka itingihota gukweheria giko kiu giko gitangieherio nginya ni kanju kana gukorogoro baugaga chietha na ndio niki kiugo ni ndarumana ni so no makiri kwetaga wega maraturumeire deputy bandera igire turu nake maraturumeire ni mekumenyera we tondu ikara na kuri kuhe thutha mitambo ni atari giko maramwita giko oh Jesus ni oru ona he mutumia wetire ruto ni mubuthu na arathi ugu kwaria America ugu America it's okay augire ni mubuthu riu ucio mubuthu ni uratutongoria muthamaki uma kwĩ Ngai ni Ngai ri aroraga motive na ngoro citu mutumia ucio kwaca ugire atiriri ona TV nde gucoka kwirorera riu munyaka uria mwega ri ahoria yake ciana ibanda horia no ariguo na rigithie Twitter-ini na kuria kungi no ari mukora the motive of our heart Ngai ni aroraga na turathimaga tondu ona ngoro citu ni cimwendete Ngai arorire Daudi ona mugitharia na ni mwaganu we arorire Daudi akiuga the heart of David is after me yari ndubereku koguo ndenda kuga mundurume wothe ukinyaga level tondu don't let us know the guy that ilaga na weaknesses citu but if you're willing to repent you have a contrite broken spirit Ngai ndagiaga kwamukira igongona riaku alright tondu kwi maundu mangi beyond tugiko twikite thengia na kunywa njohi thengia na gutharia ucio rangeririo murate gutharia gutingituma andu mendani matigane amenye gutharia na nikuo gutuma andu matigane riu ri mutungatiri uyu uri urathi kuracirio ri githe already ndagitharitie thi ndatharitie githaria turari uhoro wa githaria in capital letter actually agiruo gwitwo okwetagwo John Raba John giko gatharia asa githaria ni John Chietha Raba Raba gutharia Raba ti gutharia ku ndikiria SS gutharia
raba ni raba kufuta ni tharia na Gikuyu guti kufuta kufuta ni Kiswahili gutharia ni Gikuyu so ni John Chietharaba John Pastor John Chietharaba ti pastor reverend ni reverend ni wa kwitigirwo ni reverend na mau nimo mai maria mwana kyo athi kunyuithio na muiritu ona ndamukinyithagia thi akemwira my dad is a reverend tulia maru mundu ucio akuhoere agwikiria ke exactly na nikyo gutura bonaga riri nginya family iria cie rungu rwa mutungatiri ucio ciothe mariraga kindu kimwe not anything else would my children hate God because of me rimwe mathiko twathiite handu muiritu a graduate akirona na heana theology ya ithe uria toy tamuonaga ari mo missionary no ni gukitia andu aingi muno all over the world magikagiria sifa mukui uria turamwendete ari kio wira-ini wa Ngai nginya ciana nicio cioranagia atiriri mathiko mane ni mababa no muiritu nacionokire augire I think you're talking of a different person ni ndiui baba hanogu he was a generous man he was never a generous man to us we don't know him like that he was not a godly man atoiri atesaga mami atoiri amurehagira atumia atoiri atharagia tukionaga maitho-ini maitu he handu ndathi kwenjoi mucathai njikarite oguo imwana igitonya imwana we iti nathi uthimbo ciene sasa mathi ametuacha akia fambuyu angienda na maragwa me innocent ndio mbuyu no ndio nenjoi umothe ni muthe Mbuyu uria woe tu ni father Mbuyu no athia Singapore kiroko hwaini akoragwo kiria father Mbuyu father Mbuyu ono ngigacemania nake Gikomba akoragwo umite China China na riu ndege yake ri ya guthie Italy ni aoke na muthuri oni ainde eke-ini rotonga riu koguo you are talking something na ningo mwega na akoragwo agithio akasarani thiati ni Italy katari gutwenderia kuo na gukipossess na I love that guy he's a good guy God is down to earth ni mundu murathime riu ri imwana icio ni ciatumire ndicokere no akorwo ciana ciakwa imenete githemba kiu ati ingiendanie thonge mbere imagine yani iraigwa ni ciahitirio ude your children pray manyitane moko go mauge uria wagirwo guthonga ni muthe marakara tutigethi urimu tutigethi life is very short mission itu goko thiri niki I have no business kuoya machine ngahunjiria andu thoko ngahunjiria andu crusade na gwakwa muci I have not raised my own exactly yes I need to impart word ucio ndi naguo wambiririe gwakwa this is why Jesus said preach in Jerusalem Woma Jerusalem the Judea and uppermost that Galilea what is Jerusalem gwako nyumba ndwambie hujie gwako nyumba na riu tondu mutungati ni ndona ruo ruria rugukorwo nginya thutha uyu ne gukorwo hena ruo ruingi muno nginya rwa muiritu tondu riri no nginya makoria gitumi kiria giatuma twage njage kuracirio ri na ni ndironire muthuri wa kundaciria ri ithe nduona nginya muiritu ni agutura na ruo runene muno rwa ithe riu thina uria wi haha ni riri matingihota ku dictate uguo ndauga ma dictate mauge baba ndukuoya indo ici matingihota because muthuri uyu onekite maundu mayekite riu haha niho na tukuria ciuria twigukothe tukoria twakinya heaven Ngai ndakarakaria twire tukia tucokerie na twathie tutingicoka kiugo kiugaga ati Ngai ndaroraga mahitia aroraga maguta riu mangiona muthe ni akite uru ndwe ni njaga mona mauge muthe tutigukwenda haha mone mamuo niwe wikite wega mathi mamunengere indo icio kiu no kirumi oh God inirona so in any way either way people get affected because of a carelessness of somebody ithuria wagirirwo ku pronounce kirathimo niwe waikara careless life niwe utarebanga inirona tondu ni maramubathara ekite message ekite he still have an upper hand over them no riu ri Bishop haha tiho Ngai augite thiini wa ibuku riake ati ni ndigacoka ringi kuherithia ciana ni undu wa mehia ma maithe
tondu riri ni rihia ria ithe Ezekiel 18 riri ni rihia ria ithe na ehia akimenyaga tondu riri ni mugikuyu ni tukiuge githe ndirakeigua taru irira cia kuracia na ki githe itire kundu guothe no gacoka ugetua ng'ombe tu o urehere ciana ciaku thina muiri tu ni akohera ithe nyeruo ne hingiuga atiriri rimwe ni wega kwaga kuteng'era utiri ihenya wina rio ni wega gweterera oigua Ngai auga ndahiuhaga ataherithitie. It's good to buy time ihenya riri ria mbere tigwo much as you have a good will ni ona mbeca no gwena wige. I remember ria ndabangite guthie kuraceria mutumia wakwa ri ni kwagire na ihinga mwena wa mutumia na mwena witu to mami ari very interesting ari wa gwicokia njoe 70,000 ndore gwa thoni yakwa na gutire itangi muci yani gutire hindi kwaiganagira. I had a very interesting mother tondu ingiathire mukawa gutwekania mbeca icio ciothe wariha one time ndathire ngionia mami tone mami ngimuonia kuria tukomaga nini ekuoya kandwara kuria makomaga na muka yani giasesi ngiona mami na tu akanyugi mami ne wa gwicokia riu ngimenya ingikamutwara muka tondu ikorega nenie nguhuthira ugi ni kurekwo ciari hei na kai ni akurathi ucio ni akurathimwo no ni ndingirathi ungimenya mundu ucio ni muciari waku ni wa gwicokia eterera ingiathire kuracia one kiria kianeano na ni akumenya anjie kunuma wanyita riu handu hakongera kirathimo ngirire inegene. So sometimes you buy time okay ni tondu mitaratara ya kuracia I mean mbeca ticio na indo cia kuracia ticio cithina kiria githina ni mitaratara ni wakora aya matire mathi kwina ihingo nona matire mathi na wa manengere indo ici tondu ringi ni mekwa guthie tiga andu angi na haha gatundu ni merega kunjanjamura muno he family ya ikarite ndiguranaga yo ndiracagia makimenya niguo mwekaga mukaneo indo mukaria tugakorwo kou mokire muthenya wothoni ikeneanwo mari haha rehei aya magiru nuko matiracageria tumia matiracage atumia no ni mariaga ciao riu cia ciana ciao oh god riu ka family gaka kaugire niguo mekaga muthenya wothoni mari hau orire ciana rehe igirirai haha maugire tutigwetere juma gothoni gathi othonire amatitureagira ngirirai haha nona andu acio ni oge ni mahonokia ginya ciana cia andu aya riu yahanaga bara ni bara no ni mwahonokia aya he mutumia wirega kunengerwo mbeca ni murume ti mbeca nyingi ngirinyanya iga haria wigaga guoko kugo gwatamburukire ari civo guo ukihana ni kwagia stroke thibitari athondekwo mbeca ciathireire nyanya niguo ndetirwo aheroga no ngimwira mbeca icio mwagirwo gutwara twarai guoko gukihona ni njemanitio na he muthuri njerega guthika wathie uthoni uhiki aria mucere na mucere ndure waita mundu tene waguo aitwo ni mucere wavuata ka history gaka ona mwana ni agitagwo ni mucere iroje ituma undu tungi tumisirini asitungi iroje kandiko ndwari kwe muthenya wa Friday ni athirio hiki akiria mucere ukimuita matindete mari akenu na ndari handu akiria mucere ukimuita agikua agitengerio akiria mucere agitengerio thibitari akinya ndahonire ni Ngai wayanire mwana tuhenanagia okere ati anjirie guthinio ni mwiri kuna no thinitie mwiri ayo kwandika anjiririe guthinio ni mwiri anjiririe guthinia mwiri ona mundu mangituhenanagia ati kurua kai kuria mbere kurabatara mundu muru akirikirikani ona githomo kwandika githomo kia mundu kuria turabatara madigiri ni hari mundu muthuri wa mukuru fiu na ndio ne ngakura tene ni moraga gwiciria mwe riu ahuruka ri agigitwarwo no iguria gutikire nguo ne noi akioneka mundu uyu uri atarie gugitano uria ari kwa kiuga ndiraigua kieha muno ngimwitira mundu tondu nie ndingienda thikwo ahiukiirio thibitari akuite
Ndirona rugano akuite ndirarumenya on a serious note rugano ni ruwi njuria kwire niku akuite ahiukie mosari ucio wakuire ri gutiatangathagwo ataugite niwe watangatha na thia na mbokora mosari ria akomete ni ana ha guku kwiheko na guku upland riria mokire kugira mwiri makiuga marenda mundu amugire ha no kimunjeru gikomete ha ndo moja ni achenji kimchuka mo kama kiona niwe uria muretha ndari mona ri tutikire mo ngirie mone kuigana arithirio kwaregirwo ngiri wandoragia thuri mwana yana niki kamutangia na mbeca ici atiri bata guthikwa hana ugu aca hatire faida ugu wa muruithia gekete nacio nakega nako na mundu agiwe kuruwe muoyo ni aruwe akari kurua ni igongona atakire thakame guiteka akari njahilako yo kande cio akire ku enjoy akire gutheka ci gutheka muno igika maundu ta macio jane gukora jane jugu nego sikora na oruma mwede fun anyway mundu akagirwa na meteria twiriire no riri ini we no maikaranagia no mutumia ucio ndamurutira ngobia ndari ya andu cio mutumia ari mugima ndungiuga nawe we tari koro to muthi uguo urenda kunjira ninasema koro ndikiri no niki ndangirite andu angimeraga ona ndangimera mutumia uria mugi mutumia uria mugi ndangimera no akwiraga njikona ngauge no ngumera riu ri ni undu wa kuigua yari riu tane ngiri 10 kana ngauge riu kamune utura wi ngombo ya mundu ucio nyo ni njui mundu weragwo guo ni mutumia wake ni nguga riri ringi athire agithie na kuu agithie thibitari agitwara etwara thibitari ri oka riu mutumia ndarakimwira amwirire thio kauge kwenda ukaseme no riu ni anoga ni gwika atia no turenda kuga atiriri tutikorire topic iria tuma nayo andu ni matige kunyitithia irumi ciana ciao na matige kumekira bitterness tondu riu mwanake uyu ri ni aririgwo gitumi kiria giatuma njage kuraciria mutumia na ni ndimwendete nena ciana ri niki no nginya gitaririo nake muiritu uyu ri egutura oi ni ithe wagiriria ageka atia aracirio tondu na ngikonyina ni mugi niwe kumatara meria bai mutige wa dunya ro tondu gwendaga kuga atiriri wa muru ugicirwo reke tucire ta wa mwega wa muru gucirwo ta wa mwega he gitumi kinya gitumi ta muthuri no igwo ni pastor ti thimbo ringi hari kaundu wekirwo kiguo ndigute nguhikio ngi no ni agire mundu ukumutara uria kwagirire tondu the best thing would be ono ndagirwo gukorwo aracirie maundu makome medro etiko no rutondu gakiohana ko kamenya uria karina ri ni twarumia mundu ucio muno twambire twamwita ng'ombe from you na ndamwita thegere otigo coka mwera no tukuga atiriri twarikiririe na kumwita chietha no ndia muico pio riu riria tukumwita to ni akite uru ndia muico pio Ketidio njuragira katuinuke please katuinuke riu ri katuinuke give us a parting shot nigetha tuthie na thank you ni gucokia kiuria kiu ina Broadway na gwagituika ni uhuraga atumia muno na ni ndigagwo kana ni kuri hindi ni riu ri life is about how you say ongethie githaka wonie mutumia nguri onie mutiri ekuona ngu you bring a carpenter ekuona giti ekuona giti it all depends with muonere wako yes and ngukihura atumia tana ndeitha wa iretu I know na ngenagio na mutumia on a light note nderetwo ni mutumia njekaga shweno na mutumia na njigua so comfortable anyway I must tell you thank you dinogaga and I'm always grateful njuge atiriri gutire wiriraga agithita agicoka na mukamukuru ri ni ario matho acoka ndari uraga na rutere ona
Kaihu gacangacangi gatigako niko koyu ria karinuka kora ri muthuri woikarire kihi nionaga gite kiigirwo mutiguru ona muremwo ni ndugo ni gukura ni gukura koragwo na njigua ri maguru njigua na ni matu mayo maigua njigua maguru ndindikwo matu no na njigua aca we igwe njigua niwe thuraga kuigua na ndindikwo ri yatindikwo niki no igwa ru framing ira nda frame njigua maguru ndindikwo matu we ongoro we njigua nyuguthura kuigua ogoro we ndindikwo gutiri mundu agutindika thaici andu ni anogu koguo ni witindike kana ukimenya uria ugugika na ni wega muno gucaria ugi na ugi ucaragio kuria uri utwirire mwaki hoya gukuria uri neguo mwiroreri witu wa JIJO official ni thengiu muno ni guikarania hamwe na ithue kiuria giki no kirituhe muno na hihi twagicokia on behalf of so many others feel appreciated, feel loved na tugagucokeria ngatho muno ni tondu wa guikarania na ithue kuma hindi ria twambiririe video ino na Bishop ni wega ni gutuhe ciugo icio cia bata na gutu elaborate such things na rekei tutige kurehera ciana citu ruo rekei tutige kumarehera undu mangitura maugaga tiga ni baba witu wekire ona tukwenda kuhe aciari itu gitio o nginya riria magathie matu-ini kwa Ngai mathie ona gitio kiao. Bishop tuhe namba ciaku cia thimu nigetha tugicoke tumenye ndindikwa iratindikwo ri mwaki wakana muno wetunyaga nyama nona mwaki wakana muno niguo tandu mutaga wetunyaga nyama anyway namba ciakwa ni 0723 24 11 20 kiria turirigana Ngai akurathime asante sana amen thank you so much na ni wakiigua na ngakuririkania uhoro wa dina itu na ni twiranire na inyue no venue tu tugucenjia tugakorwo haria Bruce Prince Hotel ni tondu wa maundu matiganite na ni undu wa tutingira it was unavoidable gwiko guo turekire the last minute koguo just note that gutire kindu kingi gicenjetie no venue icenjetie tugakorwo haria Bruce Prince Hotel marihine ciringi 2,000 tu na tugakorwo tukiruguria CBO itu ya restoration of the heart and heart for widows and single moms kana able mothers niguo tumetaga thutha uyu kweguo witikire gukorwo kiriha mbeca ciaku twi hakuhi kuhinga gurufu na twi hakuhi ni tondu andu aria megukinya twi hakuhi kuhinga tutigitie o hanini muno na deadline gigakorwo i mweri 30 actually tutigaritie thiku o nini muno nigetha tuhinge nigetha tukihote gugika maundu maria makegire gugikwo kweguo witikire kuriha mbeca ciaku ngiko wi hau no wende kurihira mutumia wa ndigwa umwe kana eri kana atatu na 10 itikira kumarihira nigetha makauma nyumba matige kwinyara na matige kwimena ni tondu ni turenda kugia na project yao a self generating income magiage na mbeca ciao handu mangirutaga ciringi kao magiage na kindu kiao nigetha ciana ciao ihote guthoma mahote gwika tumaundu twao turia magiro ni gwika matekuigwa ta matigirwo na matekuigwa makiri na upweke. Ngai witu akurathime o nginya hindi ria turicemanio video ini wengi witikire kugia na kirathimo kia Ngai nawe utasubscribe ite itikira tu subscribe mundu ndironiria njuria ugitindaga ugitwira tu subscribe ni kena ni free please itikira tu subscribe nigetha tukinyire andu aingi no kiheo tu ona hindi ria urerorera Ngai witu akurathime ni tondu wa gwitikira gwika uguo nginya hindi ria turicemania video ini wengi kirathimo kia Ngai kigi hamwe nawe na ukiririkane ati njigua matuna nimo mayo makuigua nayo ndindikwa riu thutha uyu ni itindike tondu gutiri na andu agutindikana andu ni anogu ni maundu maria menamo koguo weciria ni ugutindikwo ni mundu ni haku tondu no witindikire we mwene Ngai akurathime nginya hindi wengi shalom